Nĩndũgamano nja ya wabici cia kaunti ya Kiambu, maabitha thirikari ya Kiambu magĩũkanĩrĩra na gĩkundi kĩa ahũri a biacara taũni-inĩ ĩno arĩa marateta nĩ kwagagio nĩ maabitha a thirikari ya kaunti-inĩ ĩno. Ndũgamano ĩno ĩyumĩrĩte nĩ ũndũ wa kũnyitwo kwa ahũri a biacara amwe arĩa kũrerĩkana maracũngĩrĩria arĩa angĩ kwaga kũrĩha igoti kũrĩ thirikari ya kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũrehete ũregani mũnene. Hatujakataa kulipa hiyo kitu mnaita license ama business permit ama nini, lakini leteni sheria. Najua tutaki kukasirika. Abia vijana wako, waambie waache kuchukua mali zetu kwa duka, waache kuchukua machine. Juzi tu wanang'oa mpaka customer kwa salon, wanachukua broad right. Kũringana na arĩa mararegana na ndeto ĩno, magĩte thirikari ya Kiambu ndĩgathĩkĩte watho ũrĩa ũrabatarania harĩ ũrĩhi wa magoti na gũthingĩrĩria ahũri a biacara kũrĩha magoti macio nĩ mũgarũ na watho. Ahũri a biacara aya maugĩte nĩmegũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia ũrĩhi wa magoti kaunti-inĩ yothe ya Kiambu nginyagia thirikari ya kaunti ĩkarũmĩrĩra watho. Haja kupoteza pesa za kaunti kuenda kushtaki watu wa kaunti kwa sababu ya kusema ya kwamba hakuna sheria. Go and comply with the orders of the court, then come for the levies. Ona kuhana ũguo, thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhetũkĩra irũa rĩa Gavana Kimani Wamatangi rĩrĩa rĩrutirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria nĩrĩreganĩte na ndeto ĩyo na kuuga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagagĩtio nĩ maabitha a thirikari ya Kiambu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wĩrimũ wa Kimani.